Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua, mũingĩ ũrutire mawoni mao kĩharo-inĩ kĩa nja wa wabici ya NGCDF taũni-inĩ ya Kenol. Na gavana hĩndĩ ĩyo ahetwo bilioni 8 kana 9 na iria ararogota magoti. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ mũtiĩtanaga public participation ũrĩa mheshimiwa ekaga rĩ, mbeca ici tondũ tũtirĩ mwatuonia committee ĩrĩa ĩramanage kana ĩratabarĩra mbeca icio ũrĩa mheshimiwa ekaga rĩ, cia gavana ũmenyaga ũrĩa iheanagwo. Nĩkĩ andũ metagwo kĩmungunyo, ngukumio? Ciana ciakwa ithomete ciothe nginya form 4 na nĩ mathomete o wega, koguo bursary nĩ ndambĩrĩirie kũmĩona mheshimiwa aingĩra. Gũkũ nakuo nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Borithi citũ hau gabere matirarĩ na gwa gũikara, na rĩu nĩ maraikara wega na magakĩrwo na cioro njega. Ta rĩu gũkũ Bahati ndĩna cukuru 45 ya secondary, na no kuona ndĩna cukuru 38 cia primary. Aciari aya maroria atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũmateithia othe mahote kuona mbeca ici rĩ, no makene mũno. Maũndũ ti ngũrani mwena wa injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ ũkĩnyita mbaru gũthiĩ na mbere nginya kuongererwo kwa igĩna icio makĩria kĩa NGCDF. NGCDF ĩngĩehera ithuĩ no gũthira tũngĩthira. Rĩrĩa tuonete kwanja mwena-inĩ wa macukuru, mwena-inĩ wa security, gwaka police stations na gũthondeka nginya barabara iria ikoragwo ciĩ cia under constituency. Ta rĩu niĩ ndĩna mwana ũrarĩ university na ateithĩtio nĩ wabici ĩyo ya CDF kũgerera bursary. Ndaheo bursary ĩyo mwana wakwa akĩhota gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩna angĩ secondary ta ĩrĩ, ĩngĩcoka ĩtuĩke nyamũ ĩyo nĩ yahingwo ndĩ single mother, nĩ ngũrigwo kũrĩa ingĩrora. Na ta kanitha no twende kĩgĩna kĩu gĩtũre tondũ wa ciana nyingĩ iria ikuĩtwo nĩ kĩgĩna kĩu, na koguo no twende ona kũhoya thirikari nĩgetha kĩgĩna kĩu ona korwo tũraria ũhoro wa kuongererwo nĩguo tũngĩenda. Ona kũrĩ ũguo ti kũingĩ mũingĩ wĩiguĩkire kwarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta gĩa gũthũrimaga thirikari cia matũũra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.